na Inoro TV. Tukamugeithia muno rucini rwa muthe, karibu sana thiini wa tabarira ya kimuri ceceni ya Inoro TV. Ni matanya makwa tari hothe muratwira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago baiko jega bitu mwe muto majitaga jega wa buri o muthenya ni juga ni thayo tondu ucio niguo twagirirwo ni kuiga handu hothe bururi na muno makiria wa gikuyu wa ruma. Good morning. Good morning. Wina colors iria cietagwo power colors mwena mweshimu haha nderirwo atiriri you know kirenda utuge kari ambiriria ko fake until it happens like no wagi no jumping jaw tago CNN jumping jaw ni university kule Texas na kule koke Seattle jabire kwaje Seattle jabiri akinyagogu ore kugeto ngemi muno ajira ati ni tunawe ni undu wa ule tukoretwo tutwaranite if na arata itu ya gutu host hotel Seattle na tukirio kutikire na uru jeta nice ni ndatumiro ngeithi cia kunyinge muno ni andu matiganite turathiite na kuria gwitu mwe muto twina karanja na jago raithie kuria gituaba house kurali na ugwati wa mwaki nyuberahia na kana kamya kena karakorwo gatina honoka nyundo wa uritu wa mwaki ucio gego githikwo muthe koguo fraternity yothe yakuria mwemuto gituaba poleni sana kwa family ya house poleni sana so kadakuma udragithi kundu gwitwo Ndeia na kuo kuria mayant so ikorwo turakihariria turathi na mbere na kuhariria mathiko mundu gwitwo Gladys Wairimu wa mathu my aunt ni mamino mucokete ahikite kuria gathiga kwa bari ya mathu koguo ni turathi na mbere na kuhariria mathiko na niwe gwitwo Nyerere ucitagwo maito mukuru uria wi thutha wa maito guori etagwo maito munyinyi we it will depend kana ntomataga wa nyinyi na nakoro ona uria nake uhikitio ne baba wo mukuru etagwo maito mukuru nguchire kiugo tatari gioka gicerere muno ukaigua ndathie kwa nyinyi na ne both either mwana wa matugu kana mwana wa baba uri iguru wa thogo uri wa kwa mtu mukuru kwa baba mukuru kana kwa mtu munini kwa nyinyi kitago giko so pole tukihurukia anti muthenya wa Friday nani kitu kwete kaundu gaka jega murata wakwa mwata witu nawe githiji kukuriko githiji yes ndio kuliko matiketwo ni father in law wake witwa Mwalimu Steven Nguyo pole na tuko tushimanya huko St Andrews na twakimhurukia kura Karatina na Friday kuria farafara ya kuma Karatina mukuru-ini uguo no ni farafara-ini iyo muthenya wa Friday niguo tugakorwo tukimuhurukia ningi muthe hendi kuria gicego kihara wa Karago na kare tukimuhurukia hau kurutagwo Manoro muthenya umwe na kaniareka kuhuruka pole ni sana icio no family iria tuwe ni njui kwina angi aingi mutigetwo ni endwa anyu angi aingi mutigetwo ni andu me hakuhe muno na inyu tukamwira pole ni sana na Ngai wa muoyo angirothi na mbere na kumuhe hinya kahinda-ini gaka karitu twakorageithio ni gathoni wa mwisho ni
ndrona kuria mitandao-ini avumite muno avumite muno tukuga muthenya umwe ati ajiraga ndũĩ mwere ande kwakwa ati gugu ni tukwenda ni agũgĩũka kĩrũthomere kiugo kĩa Mwathani Koherethu 2:23 Koherethu 2:23 Ngai aheaga mũndũ ũrĩa ũmũkenagia maũndũ ma ũũgĩ na ũmenyo na gĩkeno, no mũndũ ũrĩa mwĩhia akamũhe wĩra wa gũcokanĩrĩria na kwĩigĩra ũtonga nĩguo acoke ũthikĩrĩrie mũno hau acoke aũrĩanĩrie kũrĩ mũndũ ũrĩa mũkenagia njokere igĩcokera Koherethu 2:26 Ngai aheaga mũndũ ũrĩa ũmũkenagia maũndũ ma ũũgĩ na ũmenyo na kwĩigĩra ũtonga nĩguo acoke aũnengeranĩre kana aũneane kũrĩ mũndũ ũrĩa ũmũkenagia. The wealth of the wicked is stored up for the just. Yes. Kwa ndo guku marathithina muno tucoke yondo witu togethe ai ke cia kĩu nĩ kiugo gĩako kĩu nĩ gĩako gugu teithia muno ndio mwe tuna Senator Mũthuri John David wa Kenya ni senator wa kura mwana wa Laikipia. Senator, karibu sana. Asante sana kuri mũndũ witũ turi okugo tena uru mbere nyambe njokeri Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Njoke ndĩmwĩre pole mũndũ ũgwĩtwo Njenga because nĩ ũndũ wa kũ-lose your aunt kana mũnyinyi na ona mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio mũrata waku kana mũrata wanyu ũkwĩtwo Kũgũrikũ. Ngai amũhe ũmĩrĩru tondũ ũguo noguo tũngiuga. Na njoke hau wathoma Koherethu ndahoya Mwathani ngorwo na niĩ ati ngorwo ni ndĩmũkenagia nigetha ndikanoge muno ndikatĩhũme muno nigetha ngorwo andũ angĩ mandutĩre wĩra arĩcoka kũnengera indo. Njoke njuge nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa inyuĩ kũnjĩta gũkũ, njokeria andũ a Laikipia ngatho na ndĩmageithie aroreri othe a Kĩmũrĩ harĩa hothe maruma ndaigua nginya kũrĩa US andũ no marerorera mabũrũri maingĩ andũ nĩ meroragĩra Inooro tondũ nakio Kĩmũrĩ we nĩ university niho tũkaga gũthomera tũthikagĩrĩria ona rĩrĩa tũtarĩ gũkũ no tũthikagĩrĩria mũgĩcira na andũ arĩa angĩ nĩgetha tũkamenya ũrĩa bũrũri ũregariũra na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Ona kũrĩ ũguo no tũrathiĩ na mbere na gũcokeria Ngai ngatho kũrĩa gwitũ Laikipia tondũ nayo mbura nĩ yurĩte na njĩra njega. Ndĩrona kurĩte muno mbura ĩkaura kũndũ guothe Laikipia kuma Matanya ũthiĩ kũrĩa Umande ũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Sociani Ũtetu kũu guothe nginya Manjani gũgakanyugo kurĩte biũ gũkaura mbura nene. Kwarĩkia kura ũguo rĩ na thĩna ũngĩ ũgatumũka barabara citũ itiragereka tondũ nayo mbura yaura nĩ ũndũ ũrĩ mawega maguo na mathĩna maguo. No kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ona bara ingĩthũkaga ũguo rĩ harĩ gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura. We nĩ mbura ndĩhana ta riũa tondũ riũa rĩngĩkorwo rĩkuo thĩna ũrĩa ũngĩtumũkĩte nĩma wathiĩ matũũra-inĩ nĩ ũraigua andũ mbeca matirĩ no ũhoro wa irio ciĩkuo kwĩna gĩa kũrĩa tondũ kĩrĩa kĩ bata mũno makĩria nĩ gũkorwo na hũni. Gũkũ gũtarĩ na hũni thĩna nĩ ũkorwo mũingĩ andũ mage mbeca andũ makorwo nĩ mararĩra nĩ kũhũta. No ihinda rĩrĩ twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ mbura ĩrĩa yurĩte kũrĩa gwitũ Laikipia. Na Laikipia nĩ ndĩramenya nĩ ndĩrathiĩ kũrĩa kũngĩ matũũra-inĩ ũkĩgera ngĩũka Nairobi ũgathiĩ kũndũ gwĩtwo Karau ũgathiĩ kũndũ gwĩtwo Karũga ũkagĩrĩria mbura nginya Naivasha. Koguo harĩ gũcokeria Ngai ngatho thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũrĩa tũrathimĩte na mbura. Na njega tũtanambĩrĩria rĩ ngĩtũmũcokeria ngatho nĩ andũ a kũu Njenga rũgiri-inĩ rwakĩtwo twarĩ na nginya DG wanyu Kamũrĩ twarĩ nake na wakeria na akanyagwo matitanegena mũno ngũciria ngarũgiri-inĩ rwako kwĩna contract ũmwe ũtakaga ũmwe nganyakĩte mũno ndĩrirwo ngũcia mũkinyĩte kĩndũ 25 kilometers itoĩ hihi nĩguo kũrĩ kana kuhana atĩrĩrĩ
kuma haha majani guikuruka urorete nginya kuria kiraini ri contractor ucio ni rathi ni araka na njira njega no na contractor wa kuma mwena uria ungi wa Nairobi ucio ndararuta wira uria wagirire ndarathi na speed ria yagirire agicoka na karadi tondu fatire tondu tuna contractor abiririe haha thome athiruke oke nginya haria hagwitwo karadi tondu tufatire kuona rugiri it's about 56 kilometers uthiruke rugiririe andu acio tomatuire mariagirwo ni njogu ho hari na gitumi gia gucokia ngatho ito ni turona hena undu urekwo hena mwihoko ni riria ringi ndi ona hatirakorwo kindu kirekwo no ti mundu ona ta kuri ndungithi na mbere koguo no contract ucio I remember it was last week ndiramuhurire thimu ndiramura kuno moragia nake na thimu yes etagwo atia reke ndikamugweta ndiga nä kä gatå ngwä tondå rä njenga tondå maå ndå ma åkeno nginya tå ranie rwakwo njenga kuma hau å coke na karabarä akorwo kwä na njogu igå korwo ciä kå rä andå rä igå tigwo kå rä andå niguo handå turamwira ehikahike njitikiria ni ambe deal nake nitanakinya kumutangana wina mane ko ni tura deal nake aruga thiri niki ni kuraura mbura niramuhingica ngamura tiriri iharakio hario ri nona mundu ungi ni kuragia mbura please tiga gutukuo no ni akwetwo kihenia andu hau atiriri ati kurare kwetukwo resurveying tiga no maheni agoka ninge makaheraheria makenjenja tumarima acoka akora nake uyu ngiri otakuo ri akite na njira nene mukugu mwire ni arahetiria ni tuguthi na mbere na kumwariria okay riu ri karibu sana thank you kuratuika atiriri mwefarage president ngujiro muthera kaira nyanza yuko ni bera nyanza au kuinya ekuthi kuinya na kuthi arabia kaba akapio president na wale kule mwana wa kwa githi baruya na ira araruguria Odinga na heka mugweto ka kiria kiuga atiriri na sibara tero chaudia ukaria kwa kahora odo dai riu kwa tukate is a mega coalition tukwere ugu riu naguo ndimakoria atiriri kirema mukirite kio uguo mutirona gutiro ndo iyo burona kenywa murono sawa uhoro wa manera atiriri ungienda kumenya ungeigua bogo ni yagera handu ri mundu ungeikara uguo ri no uthie na mugirito wayo na wone bogo yororete na guku kiria gitangitumakia ri kiria gitangitumakia tutire na thina ni atiriri thini wa thirikari ino ri ithuĩ twikirie kuregia nyingi 47% UDA no ona kana ni uguthie ucire na wite andu aria angĩ ri no wite andu aria angĩ na ithuĩ twari na andu aria angĩ na tugakinya ni ndeithio kinya kuria kungia cerete na ndunauga atiriri ni aracerete ona kundu gugwitwo Murang'a ndunauga ni aracerete kundu gwitwo Kirinyaga iyo tukwendaga tucoke tumbire heriri ciaca cia kirima okay na ngwendaga nigetha kuoneke atiriri tondu andu no manyite atiriri ta kuracera kuria kungi gitu gutoketwo nigetha ndimikire into perspective na Ũteti ni andu tukoragwo andu una president hahara urajira rera mundu gwitwo Simbarati na aria angĩ na gugakorwo kuoneka ta kugie na mega coalition ri ndũngĩkunga weru na cuka mweru no tuko tutari ugi no tutiri akigu kuruto morono tukona atiriri na nire ngakudeyuri haha mundu gwitwo Raila ri agithie kundu gwitwo Elgeyo Marakwet akiuga atiriri mundu uria urahurire thimu ri nigetha join mundu uria ugwitwo Ruto ri ndahurirwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na maundu macio me public domain arikia kuga hurirwo ni Uhuru Kenyatta nigetha join thirikari ri ngauga huyo iho muti ucio ngauna ngaiga kando tondu uhurirwo ni Uhuru Kenyatta ri na Uhuru Kenyatta hari andu aria mamu supportaga ri ni supportagwo ni Ndiriso wa Muriithi
supportagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Kironi, nĩ supportagwo nĩ mũndũ gwĩtwo Munya, Maraga support na Martha Wangari wa Karua. No werwo ũjoini mũndũ gwĩtwo Ruto rĩ, na wa mũjoini rĩ, warehe mũndũ gwĩtwo Njoho. Ndinona warehe Njoho. Ndinona gwĩtwo Mũrĩithi. Warehe mũndũ gwĩtwo Opiyo Wandayi, ndinona Kĩmunya. Warehe mũndũ gwĩtwo ũrĩa Badi. Ndinona mũndũ gwĩtwo Kioni. Paranya Ingĩra. Warehe Paranya. Ndinona mũndũ gwĩtwo Martha Karua. No tukorwo ngakurora ukauga ũyũ nĩ okwirire kaĩ agĩkuheire ndeto ĩ na ndanagũtũma na mũndũ wake karĩ we ũyũ mũno we nĩ ũyũ mũno kũhoreria ĩ gũkĩra andũ yake nĩ mũraria nake na thimũ toko 13% didn't matter gauga angĩkorwo 13% did not matter rĩ thimũ yakwa ndĩngĩramata ndũngĩuga thimũ yakwa tondũ angĩkorwo 13% ndĩna mata rĩ na ũguo atũma expert rĩ niĩ ndũngĩagweta thimũ nĩ ndĩrakwĩrire no kĩo nĩ makiugire nĩ maheni haya nĩ kwendenda gũkũ drive niĩ ndĩrenda kuga kana maheni kana gũtirĩ mũndũ ũĩ ciũria tũkorania we nĩ warehe andũ acio tũgakira ngacoka ngeyũria atĩrĩrĩ andũ aitũ a kĩrĩma moyũ rĩ matuo ministers rĩ no moĩ tondũ ndaci ndĩrĩ yathio ndaci ndĩrĩ yathio atĩ ũtũme mũndũ ũrĩa ũtaramenyeka no nginya gũtũmwo ũrĩa ũĩ kũhũra ngita mũndũ ũĩ ikinya mũndũ ũrĩa ũmenya ikinya rĩrĩa rĩambia kũinwo tondũ ithuĩ twĩ riko rĩ na mũhĩi mbara nĩ ũrĩa mwĩ mũhĩrĩto ngarora andũ makorania nginya andũ marĩ Mĩrũ makerwo ũyũ wa Mĩrũ tũkorania nginya na seneta wenu wa mũthenya ũcio akanjia ndamũĩ we nĩ werĩki acha ndũĩ tũrĩ TV nĩ gũtauga andũ no nginya kũrĩa politician nĩ ũroeri Nturi ũrokire nĩ ũmũĩ nĩ ndroĩ Nturi nĩ ndroĩ Moses Kuria no nginya kũrehwo atĩrĩrĩ kaĩ ithuĩ rĩ thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ ũkwari kũrĩ nĩ gwatuĩka nĩ kwarehwo expert kaĩ ithuĩ rĩ tena expert itu no kaĩ mũtoririo tukauga no kurio no kwage kurio mundu ũrĩa ũbataire kwa kĩũrio nĩgetha heane ndeto na njĩra njega tukauga wega ũũ wahariga ngũyũ ũmũthĩ rĩ ũmenye rũciũ nĩ no ninge ngũyũ na nĩ tũrenda kuga wega atĩ nĩ tũrathiĩ tũrĩ o wega no tũrathiĩ tondũ thĩinĩ wa thirikari mũndũ ndũbomaga thirikari nĩgetha ũkorwo nĩ bomire thirikari atĩ wĩra waku nĩ wakugaga ngemi thirikari ĩbomagwo nĩgetha andũ aku mateithĩke thĩinĩ wa thirikari ĩyo na angĩkorwo andũ no maigue marĩ matakũiganĩra wega thĩinĩ wa thirikari rĩ matingiuma tondũ nĩ yao nĩ tohiki gĩtanda kĩa mĩigua gũikara tondũ nĩ gĩaku thirikari ndĩrauga andũ makiuga atĩ thirikari anga atĩ kana andũ nĩ kũrĩ mangiuma tondũ thirikari nĩ twamĩthondekire we are part and parcel of it nĩ ta family rĩngĩtwo family hatarĩ mũthuri na mũtumia na mũthuri angĩehera rĩ wĩiguaga mũtumia to wa ndigwa koguo what we are saying nĩ nĩ wega andũ maikare makĩaranagĩria na gũtige mũndũ andũ matige gũtikage matharau ndĩrekire mũndũ ũngĩ akĩaria atĩ nĩ SG wa kĩama gĩtũ kĩa UDA ũrĩa wakuorotwo arayotirwo mũthenya ũngĩ wa kuma Mombatha arokĩra ngaigua akiuga atĩ ũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua atĩ nĩ kũselectwo anga nĩ ndũ not inyuĩ mũreka cause ndathikĩrĩria ndathikagĩrĩria ta rũcio SG wanyu mwerũ wa kuorotwo maumĩte gĩcũa-inĩ hamwe na minister rĩu ũrĩa ũkĩrĩ kwa mining Njoho na wathikagĩrĩria tone ĩrĩ radio nginyanagia na rĩu nĩ atĩ andũ aya nĩ maikarĩra gĩtĩ gĩkĩ na merĩ na nĩ manjia kũmwĩra inyuĩ
kaini ke inyuĩ mũtũkĩraga na inyuĩ muge mũtiakagwo macũrũ nĩ tũkagira ta rĩu karora atĩrĩrĩ no uga wega ũhoro wa gĩcũa-inĩ ngarora ngona atĩrĩrĩ ta mũndũ ũrĩa warutire gĩkũyũ kiuga atĩrĩrĩ ti mũndũ ũrĩa unaga gĩthaka rĩ nĩ agakwĩguna nakĩo kuragwo munikireti gĩtimũgunaga ũngĩrora kũu Mũmbatha ĩyo rĩ mwanake ũrĩa warũgamire na UDA rĩ nĩ moha Ndichopevu akĩrũgama nayo gũkuona kũhona akĩrũgama hĩndĩ ĩyo Njoho matiarĩ kuo akĩrũgama nayo wega ona nowe wiki thĩinĩ wa gĩcũa-inĩ mũthure na kĩama kĩa UDA hau Mũmbatha gavana wa UDA no ũkorwo nayo wiki nĩ arũgama ikuhĩ mathiĩ Mũmbatha rĩ Mũmbatha Njoho marĩ kũu Mũmbatha rĩ moha rĩ nĩone akiugĩrĩrio arũgama na gũkũngũĩrwo kana ikara thĩ to be booed ndina gĩkiuga atĩa kugĩrĩrio ga ti gũkenererwo kugĩrĩrio makĩmwĩra ikare thĩ na harĩa rĩrĩrwo ikare thĩ rĩ president hau na mwanake ũcio kura iria cionekire cia Mũmbatha rĩ no arehire Yesu citagwo siasa wa munikireti ũngĩririkana rĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA rĩ nĩ kũrarĩ na mzozo between we na general ũyũ wĩkuo Omar Hassan kũu Mũmbatha Omar Hassan rĩ aroka aratũgĩrio aratũkora nĩwe mũnene koguo ũrĩa rĩ ona ta mũndũ rĩ no agĩũkwo akĩaria mũno no agĩkwaria mũno tha ici kũrĩ kĩndũ kĩragwo atĩrĩrĩ ndĩritũ wakinya nĩ mbara ya rĩera-inĩ rĩ ndĩretĩkia no ũhote no wakinya mbara ya thigari cia magũrũ rĩ ũtoĩ kũbĩra no ahũrwo tha ici tondũ nĩ tondũ rĩu minister matirĩ nake governor nĩ aramũhũra ona nĩ arahũra nĩ secretary general no tondũ aikia kura nĩo me Mũmbatha rĩ na nĩ makĩũĩ ali rĩ ũtarĩ rĩ nĩ mũigere ũguo noguo ndĩrenda gũkũ-explain ũguo noguo ona woka thĩinĩ wa kĩrĩma rĩ it is a replica ũkona atĩrĩrĩ atĩ no gũtũgĩrio mũndũ ũrĩa ũtarĩ kuo wega gũkĩra ũrĩa warĩ kuo ũrĩa warĩ mbara-inĩ gatagatĩ na ngauga gũtirĩ kiugo gĩa gĩkũyũ kĩũragĩra thĩ ũguo ndakwĩra munikireti na nĩkĩronaga nginya mũndũ gwĩtwo deputy president akĩnegena akauga andũ aya arĩ Kĩmũrĩ-inĩ akiuga arĩ Kĩrĩrĩmbĩ na agĩtangatha wega andũ aya intelligence rĩ na kũrĩ andũ marageria matarenda wega makageria kũmũ-frustrate nginya mbara ya Njohi nĩ marageria kũmũ-frustrate utatoka kũrĩa tũgũthiĩ o ikĩro coke tũthiĩ ũhoro wĩgiĩ the new coalitions iria kũratuĩka tondũ nĩ broad based kũratuĩka rĩu andũ maranĩrie tondũ nake president arahingũrire mũrango na no gũtwĩra wona atĩrĩka president aracerete tũtanoka hau nĩ kana nĩ wanene marĩkwa andũ aya marauga mũtimoĩ kwĩna ũyũ wĩna Ikuru nĩ ũmũĩ ndimũĩ wĩ wa Gatũndũ ndimũĩ wa gwitũ Kĩambu rĩ wa kwa Njenga ndũmũĩ ndimũĩ na Eric ona Kĩanga ndũmũĩ ndimũĩ marehirwo tondũ mati andũ bario Ũteti make kana hirwo ya mathenya maũndũ mothe kaĩ deputy president yatoragio itinywa nduru nĩjue nĩ mũikaraga nake ihwa-inĩ mũgakĩnywanĩra njaika kana thuĩ nĩ oragio ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ ndikwenda nĩ mĩhaka ya deputy president no
hakwa ri takinywa ri na senator wa Laikipia ri deputy president witũ ri we ni Nuraga kubono kaweka ni marito aneanire katu aneanire ni horoka ne kande aneanire ndioi so deputy president ni ena wigiririku mwega no ke explain we mwene no kana ne aneanire kanda aneanire nigo ndenda kuga mundu ucio ri ndoikaine ni andu a itura riu uragweta in terms ya riri popularity yake tari umuthiri gutingiria na any contestation mundu wituri turi ni wakuma meru gutingiria na any contestation mundu gwitwo kuria wakia gutingiria na ina ungereka umuthi any person ni kuri mundu gwitwo Alice Muthoni na Alice Muthoni wa homeri gutire mundu ina nganja ni waki no Murang'a ona gutire mundu ina nganja mundu gwitwo Kipchumba Murkomen no Elgeyo Marakwet no tukage na nganja riri gwitu ri andu aya marehwo ri niki kirenda kuonanio niki kirenda kuonanio ugagituika atiriri ona kire kingi ngenda kuria ona tutika ni twareherwa andu aya mareho ni uhoti uriku ni digiri cigane nacio ito no ugituike uyu gwitwo Karanja ri ena digiri nyingi gukira thermometer nikio kirehwo na tutia mundu witu tutingimuhura to ni witu no nginya twikage atiriri tukeranaga ma no riri kinywa kwira andu bangi guthekerera riri president ya githoma marintwa mayari rigathora gachagua ari mwena uyu niguo na Musalia Mudavadi ari mwena uyu president eraga ni gudikana karatathi kau kuri kandiki agakura nigukaririka na gegera yari negeragia gucira negeragia gugaceria kokorite kuri guciria tab yake ungituiguithia atia hihi deputy president ndoi itondu akiriho president agithoma maritwa mothe agithomera Odinga ODM agithoma akirikia agithoma akirikia othe aikaritio nio mari atatutu kiure abotha gumie ona ongiuria maitu ri nio yatiriri bandiri ni amwe na tu agwitu kirima ungiuria maitu Joho ni amwe na tu akirima no ngimuria mundu ri okuririe muno cio rojera wa Naikuru ri na maitu ndiraugwa uguo maitu tondu maitu ni mukura kurukungira ni aikarite matuku maingi no nake ndamui hihi kwina undu waroragwo ri ministry ikarorwo gukira uria ni kinyua na meciria makwa ndirarora no gutiekerirwo mundu wina uge bururi witu tari kungekerirwo Kimani wa Ngunjiri uria wa Naikuru ri gutire mundu ungikona nganja na kwanza ndoga wa Naikuru tondu andu othe ni moi tondu kwi mundu arehirwo wa Naikuru na ni wega first and foremost twabe tutherie othe ni ciana citu kuma Gikuyu so na mena aciari ao mena atumia ao mena andu ao tutirahura andu acio tumahura kiuria turoria na kiuria kidakurio na kiguo ni kuri kindu twetaga ndogo muki niguo matirakorwo marahuthirwo ta ndogo muki ati aria ni aruriri ruria mekire hau ruriri ruru tukorie no hindi ciothe na nä rä kä å ehaha nä egå tå he cio rä njamba nä ciaroragwo ngeithi nä guo akamenywo ndå ä ka ndå ä njamba yarä ra å nä guo ä tagwo mwä rä
haha no hetagwo mwiri niguo agaithio guo akero he na njambe yo ina mwiri mwega no ihota kunyita itimu kana he kai mundu ucio na mwiri mwega kana ucio ngianyitwo guo kaigwa ai ucio ndai na mwiri mwega ndangĩnyita itimu koguo tutiramuhura inyuothe mũthĩ ciana cia Gĩkũyũ na mũrĩitũ no nginya tũria ciũria Oda kyo gitagwo kimuri. Nĩ support ugu murauga ri. Deputy President he was very clear. Akiuga atiriri gutiri ite citu ciora ni kwa kuroreja atiriri icio ni ciana citu. Okay. Au ndega. Ondu gakira ndigunyite jenga muthuri uyu. Ugeni to no to kutwerwo kwena inegene muno kuria kwao na Ikuru na Eldoret ri. Jenga tugikura ri. Ng'ombe ngeutire muruke itora. Ni weragwo he na ndugatware kwangania niguo ni weragwo ndugatware kwangania tondu ndume ho ri ni ri ugu ni akuhunyirira rigalo bahiga igatuika atiri ina ugu muna ni ukaigwa kirote na muno ni atumia bagwa takando we na nduga tatuale ndume kwangania metwale kwangania kwa nate elda mwisho kwa wangu itoda tugire tugukenia nginya uriganirwo ni mathina karibu sana gaithia ndio na ule ongenagia ongenagia na kanyo Nege muno iriho mwega na negenete mwana ni ajigete wega nake na jamba itukume au Amerika ri die damiona mundu ni mwega iracururia tole wa kwiyumiriria we ukorwo gicatire mutano kabe urere itari hijari itari mutingo ehuragwo nginengai hinyanyu amuja ade skuli zo ndona gombe ka muthini kare kariaga mihuta ati urega kagaithitie karia makoro okuvala no kagaithagia nona kabwika mutingaire karibu sana regio jega akigura ikore maju jamaa ega ikogathiriria muno guku na ndaka maraje karage thire na karake thiria githii Ureba ni tore ciria kuguthuka kuo ringi na njamba ya wira uyu yo ndigethie no hatikeria karibu sana regio muno makiria asanti na ndio wa senator witu ni senator Ferete muno tonde senator rugamaga is focused ana tani arugama ogwo rugamaga ogwo na gathi ogwo na igwa topic ira muraririria na ndoka ngithikagira no nyere kumejoinio nani ndureke twambe tukurie tumana kiuria tukuragia atiriri weri waheanite nginya ngari na urekage tugagucokia na nuku ukarakara tondu titu na torakara no wendaga na thina tutitu na torakaraga kuigana tukaika tugucokagia na thutha we nginya ngari campaign nigurikana ng'enda-inĩ wariku na njira nene muno support thirikari ino ta njira atiriri kuria ri araigatirwo muthenya murata witu na twena nake mathiko ma professor no thiku cigana na atuika advisor twamuko twana murata witu muno former CS ukaririkana uri Kimani kwegeka no tondu wa input ya wira uria tuwi Kimani wagunjiria ruti reka njuge atiriri jamba ya wega na njeka witu hana senator ungika wega kana uhunjie wega maundu maku uria witikitie na urikie ri maciaro ni mangai ndukanetere mundu wa gukuthe akuri wadi no ngai no akuri wadi provided ni urutete wera mwega uguo rauga ginya Rift Valley kaligini niguo marauga manege na uri utari waigua marauga ni mwekera nguri aria ngujiririe kuritwa ni mweko uria ngujiririe kuritwa niguo marauga tandu andu mena matu na mena maithori monaga na ni ngenaga uguo anjuri ndarutire wera mwega piu muthamaki utu nake gwaka okire maita ke gwaku nyumba maita kenda mwanake uria wakwa mwisho wa ndigire amuthinjagira ono kamathiko augire uno tuthinjagira tuthinjagira kio kwa covid yakwa ego kega nini yako kunyo ndiongi akomathinjagira tadu cio ne kata ndatu no ndabudu wa no riure nikiona hano ni ya I'm happy because I did the right things ndio turakuri uguo neke
Siesi umwenda umira gwako. Yes. Ni umoe. Na miaka 20 ahura umugwanja. Awatu kaumite itola ya kwa wodi yako ya bati. Ni ndimoi. Ndimoi. Ilo ni sigara sa. Yako na mwathani ndimoi. Ona arenge batari hihi ni onekanire na athari-ini na ni ekire harambe ni acirikire mundu murwaru ni athite harambe kanitha ndingicambia na ndingenda kumuhura tandu kiu ni akono wagutwo na hiro no wega ati na thina no siasa acha ona utito ona ndimoi ona ni tandu ekiritwo au purpose ino ni siasa ini tuli hati ya mundu uga atiriri ucuro ni muhiu orahoreria acha siasa mundu thamagio kanwa oikio curu muhiu kanwa ohorie kana otue kana omerio gucine na mundu atwire no amedirie uguo haha yes atwira mwe umerie kana otue umerie ugucine otue kana otumerie ituanire yaku uri okwenda so tiuru no ndia ndimuri ati kwa tuga ni ciana cito nowe takuma Naikuru woiga ndomoe ni ndimoe uguo niguo mbere ya Ngai uguo niguo ndauga na njuge ati uria senator uga ni no njuge undu tofauti kidogo no senator uga he must check himself and balance no ni de koinanga ni de hadu mundu ngejuge ngo yave ni una ona moyave ni no kainanga no ide samania you see we are in a very bad politics ni gore to kuhingo ya Moi chairman wa Kano Naikuru yari district na ko he muthuri hete gitio ni kupanga maundu makana guthikiriria ndi chairman twaina constituency da Naivashari urona ate akimwira akajuria ndiki ureciria mundu ucio ni mwega akimwira akajira okay ucio oyo wagana wale bali eno ni siasa cia muhurano ni twirikana ni hamwe robade iguru ni twarugunya na robade iguru of course ino iguru because orantari ukuriari I'm sorry to say that no mesinya makwa ngoro-ini yakwa mutarunde horaga gachagu no mwake kiro hawe na muno guthena gachagu that is the fact because they go now no you get it what can Kuri advise I swear I don't have a problem what can meriora giari na they go now what can Kuri advise ndiramwo ni yetu mathiko-ini na turari ndiramwo igura murata wakwa muno na ndimucokagiria ngatho hingo ya ngahe ya gwituri kuria ni okire gwitu tuose ni kuria ni okire na gutaithiria ni okire ikuhoreria na kugeria kwaria na mutumia wake bake wabui ni okire ku acio ne njui mokire magitutheithiriria uyu ndage okire tawo nake gwake ekirite hingo ciothe ihingo ni hingo ya hiti gutie muhano wa rige rige muhoire mwaka wa hiti ndo nakukuruguru ni muriga gona gekwe mwaka oyo ni ekirite gwake mugiko ndige muhoire ndige muhoire mo na ikipia na gutotukira au na gwake na kuko na andu na kumana kuria kugenera itarira siasa twina ciori na nyumukanie ni meciria makwa na kuona gwakwa ri andu ari othe marekirwo ministry na kiri ona gacagu giturio that we tell you it's just that he is a gentleman you get the assist of the president we can make sure we are president do rekate radina kuko ni kwa constitution you get imutaithiriria ule I know na no goreto na ni giagia nake muremo tutikwenda bara ni mwaragia ni muno tutikwenda bara wewe tue kelimo we kila tuwe tue kelimo ndukende kurehega chagacha
tondu uri angire uri na muno wa guthi hendoni ri andu aitu niwa mekumira tondu andu aya angi othe nduri amatura meciragia uria mangitunina ri meguthi straight kuhura nduka citu. That is the fact. Meguthi kuhura nduka citu kunyarira indo citu koguo reka rugame hau ario hau deputy no mwega atunyitirire no ningihe muthenya ugakinya andu matue cira na andu maine rwimbo umuthe ndauga reka tumanwo kire yaga unyendagirie oni wakinya araja me marucio because mundu atore hostages muthenya wakere hore auga ndauga oguo na rucio gikora appointment no kumenya ati katwikire haha tondu aiguithania na uyu katwikire haha tondu ni kugurana na uyu ujoro ngobangore. It is politics and it is bad politics tondu ithuĩ twathire na 47% na tuthire na 40% ithuĩ twathirika twena 47%. Si wasabante itu matigota gwekodo ni fear kuga matiragota gwikaenda ni kuga ata yani fear guoya wa gwika ni ure ona ngithi ogo ni jamba ya wira kana my brother hagathira ure tutige kwaria muno katuna rena hau jai tona ni mekurio no cio kukite ku atata twathire mathiko ma sister Gachagua kore like ithu twari twari ku andu amwe makihurira thimu niki ureka ku uma na ti president urahura no ni jaguti cia kile muthiruki ugo ku out ya wera ya faruku na no marahura thimu ku ka kwetire andu nawe we uru wako nawe niguoya guo turagira kiria muci ni tino no ni ngane ni ona ndi kirate gira kitaba wewe na jeka usikie kitaba no kagoja je gawe we da no kuna mwenye ya tele yo mundu namenya wega akaba muthuri wa musire agiba musire muthuri ka akamenya muthuri epata uni da kete ngwate ende bata ora 47.4%. Ero ndo na tutare yutu tire gukwatire tukatere ne boko nyingi itare thathi no mugete 47.4% itu ciareire totaruka tuka konta ODM laira nega anekeria tetia kiana atekwihitha no ruwa ya atumagaria gwetherera kula no kututoe others for servants na ariange rĩu rĩ we ndukire group-inĩ ĩyo tondũ yathi kũgweta ũguo ũgacokia kenya mũtwethi yathi kũgweta ũguo nĩ njugumo kũruta harĩa atagĩrĩire ngũkũruta harĩa agĩrĩire njuge you see umuthi ũyũ rĩ let's look kuga kana au kotu siasa ineni uliko tindi gwete ithera ti mushara no ndi kurugama na andu itu maturaga hingo ciothe politically na mathikiririe tutura hingo ciothe politically tutagwika itha burito wega umuthi uyu ri magukuri tumia kana go thini wathini mugunda tuna thirikari mugunda atha na ni athire mutumia wake ona nĩ ngigi twarie nake hĩndĩ ĩngĩ deputy ndamwĩra rĩu ndũgĩteithĩrie mũtumia ũyũ tondũ nĩ ũĩ mũtumia wa ndigũ ngĩthaka nake nĩ kĩrumi kwĩ Ngai atunywo nĩ ahĩndĩ na andũ angĩ mehithĩire kĩ thĩinĩ ũthiĩ kwambia wako inange mũgũnda wao kũrĩa Naikuru rikia kũrĩa Naikuru matigĩirwo nĩ ithe ũgacirwo nĩ igoti magatuithanio makagaĩrwo othe ciana korogoco ndarĩho magĩteithio nĩ Kĩbakĩ ũkĩenda kwendio mũgũnda ũcio mbeca ciatigarite Kĩbakĩ kĩmamuthi mwethe mũrĩhe mbeca makĩrĩha na akiuga mũgũnda ũcio thi estate-inĩ tandũ igoti-inĩ ti mũndũ ndekate ndakiriera ndio ni mũthĩtu wa mũnini warĩhire mbeca icio milioni 7 ũmũthĩ ũyũ rĩ matingĩkinya mũgũnda magathire kũkinya DCA kwĩ na ũrĩa ũngĩ andũ magoka makauga mũgũnda ũcio warĩ wa Njukua yao mũgũnda warĩ wa Mũthũngũ mĩaka ĩyo na mbia kĩgũra rĩu rĩ bata wa siasa citũ aiko tutigota kurugamura twarugana muthuri toyo ha senator okauga kina gitwo kina we are going to have a problem ndia thondeka mugunda uyu wake wa radinya kejo miaka 70 maturaga mataitu ngiri 8 makigura kuria Sorai moi ndikwe tukiaria akijira andu aya katwarire atumia hai mugunda uyu uri tondera riko kiandu akwa kuma na kuria na kuria kwa bari gutie migunda amaiko kihaka nda mugunda ucio ni mwega aya ari tukaya mwe kana no wega kabo no kwakulima na twakuriria gwitu
na kuhota kwa ndu tuna kugena thina tucoke guku aria magisettle maikara muguda no taitu na atumia ariku aya no guku gwitu ri matiana igwa taitu gukigena problem Dirashira kwa landa PS ta gukori turashira horo ucio na MP kwenda guchiborwa chiborwa kwa tutigika kana muguda guku wadu aya na mateikara ku tugicenjania taitu giri tugeka consent no makwa consent ya gutwasfa taitu wika consent tugatu amakwa cia giri nyanya na amakwa cia giri nyanya consent ikirika aria gwitu solaire marekero maheo consent ya subdivision gwitu mathi giri okuthe mahereirwo board ya consent ya gutransfer magiri ko ya consent ya subdivision ile ya kugaya ri disi akagiria ngimuhuri athimo ngimwira we ngukwanika siasa no kunyona agitigira akehana consent today wabici ya DP PS iradikire marwe na utasabe wa thirikari athi aka subdivide mugundo ucio oe angos megetha muone ogo heto squatter asiri ani maugite nimekuruta ki odogo ni kama 5 let me tell you they were stopped by the DC Nikki governor itoni involved na MP wako makahura andu itu handu ha mateithia andu itu mone mugundari na ni wao kugurari akagwire jamba ya nuri ni gutiri handu thiete ngaigwa mugikuyu agithinio mugunda wa kuheo yothe ne ya kwigurira ne akogata ne kwigurira ile gatagwo mutukano twari agaciringi 20 umuthi uyu ri mugunda ucio mutwendia eka mweredio ngiri 20 milioni 30 nikio kia mugiku so urenda yuga atiri this time andu aitu ni tu focus siasa ya twina cio na tuthikana umugacagwa atiri daraugo andu acio othe matonirio uyu siasa cia kekaga mathabu arekera ari mwenyewe nigetha manguigu wake na joke juge atiri na senator me have nobody of ministers minister to na ikuru twari na kwa migunda jero by the man na yes jira ari minister DCS jira di okay ikare ha ugia tediri de ko ne da sotire problem ya bogo da mona wake abogo ra ya kinywa da sotire kimwe atire ule bara yako wana niaki kaihena go cia kite iko ite ihena to ikoro ugo mu aikoro CS oimentana ikuru we wari CAS koriru no hau ndibucia no harai niwe PS no ndiko nacho koriru ni tuguteithania nake na tukathondeka kinywa cio na mashina mange tuthondekeria thake gwetira maigana ona tukamataithiriria magekati no minister agirugama haha ni guteithia niki ure etado ni wa mundu dekreto wa kwa waraia ni wa mundu na reka gwire andu aria moye gutumira ite ciao andu akwa ta marahirwa Nyanza ni moye gutumira ite ciao marahirwo ndacemania na no mwe haha murata akwa mari atatu street naje ngujiri tabu na kusakwisha badi amewekwa kwa mafuta kama hakuna school fees simu napiga kama iko shida hii napiga no igwa nimena witikio cyo makamenya ndo meko mateithia no ndo aitu tayo na Kenya ni senza awata kuthiko mashaje ndakimona kana matiki muigwa ni ona kenda ku perform a senator either no raro ko guothe ikipia agenda ku perform no ega kutika very difficult for him this time rekaide mwire neither to call opposition ka to call ku kaguiga itu atuhita not doubt about it ugoro akiama niki keho nikenda to call riri nikenda to call ati leila gida negotiate opposition na bugani ni muno ithu na 47 ni kenyo kucoka ogere senator nyule ucoka ogere governor city women rep I think we almost 100 it's true almost 100 but there's no value no tu na kama ni gero na god opposition ni kana yuga mutikahutie mugondo ucio wa bio mutikahutie kria kiu na gutire mundu uguthireten ni gukode free kuga oguo hau ni ho turorete tuteithia andu aitu na ndikwenda na ni nguhoya na ni mundu meciria makwa mutigirete kira horo wa ku negotiate thirikari tutabete gwikia kura to mani one vote one shilling South Africa South Africa one vote one shilling let me tell you adwa ogel makam kana makana ndi kutari kyo kare da kwera besiriku
na 18 counties Kenya 18 ciina shortage na itirauga ati maheo mbeca nyingi tunywa andu aria angi marauga ko balance to chief justice araugire agweci andu ka mwana ucio ni ndi mwana ucio wakuga mbeca ici ciothe itukanirwo andu makahe mwana wothe wa muthini wa Gitonga uga basari ciothe to ni kuiyo ciago na maundu maingi citwarithio ciiki citwarithio ci hamwe so this time to negotiate tukite na twigire hamwe na iguru tuge tauga ati twihe ndio kana na wahitaga to ndio kana wahitaga ndio kana ndio gicai na guku ngui twathiaga tugotu na Kenya nawe na tuli andu batano ngui ta ithano tukatwarithia thwaringa rere nyitwo ri tukahomuka tukauga atiriri Kenya ngui yaku ni uyurukirithie Buthurire na kweli ndio murire daha ndio murire daha biu gukwiragira muno ri yetauga kasu kwa kujiria kero na ithui no yake ni humire ona ndauma na ngui no ni agukite gatuika ndio ya Kenya ri yayo kugurwa thutha jaba ruri heo kwa mbere wewe heo baru moto ngujiria kimona rimwe na kagwire ya heo mara heo mara sitago nyama cia emo mani mahu cio cia na ciita injini ndio ngwe cigiheta gwaku kwa buari ugu niguo turienda twike nigetha twiprove atiriri ndio ya vote no vote ici cina value tutatuleka ugu gisupport ugu arauga ri maundu macio arauga ri twambe tuke atiriri turenda tuikirie tutanikirie tugitheke mweri twambe tugie na kindu gigwitwa atiriri to ndu mundu athomaga na uria kurathi na mbere ngojiri uga atiriri uhoro wa mundu urokire na thirikari-ini na araheo ministers niki kirahatumire kiugo ni urumwe kire tufatie tuike turita atongoria twambiriria atiriri atongoria ni ituge na uria ri ni muingi ni njoho nigetha gwaka nyumba nigetha tutige wikaniria ndeto ici ri tunyitane ithuothe tuthie twikindu kimwe na ngauga uu ati thini uria twinaguo ri ni mundu uraikiria ndeto kuma thome agaikiria uria ungi tugaikaniria uguo na tuikaniria ndeto uguo ri ni muingi turagayukania tufatirie tuko twikindu kimwe na muthamaki ri kana utongoria ri ndoyagirwo njuguma umaga kwi Ngai rire turoneka ithu tukirua ati ni ndirarua na ngujiri ni aragwa na mundu gwitwo Njenga na no ithu turarua tugathekerwo ni andu aria angi nigetha tuhote gukinya ha twi kindu kimwe ri ni ithu tuikare twaranirie na kwarania ni kwendana na ni twiragwo na deputy president acokagira maita maingi mbogo iti twananaga ni kwendana ni ugwati uri ukoragwo kuo rire ndeciria ndi mwega muno ri ndi ngujiri ri kani ndi kinyo ndeciria ndi mwega muno ri ngathie ngetua nyakiega ri andu aitu ni twambe tucokanie ndundu tondu itaritari ndundu ni huagwo na njuguma memo heida kemo tuikirie ni tabarira ya kimuri tukira andu ngigwa maundu ma kuma kundu kungi tiga thiini wa Kimuri University tuikirie soke tukaida gatari kunene ni ngatho nyingi muno ni guthi na mbere na guikarania na ithui SMS iria cingirite guku kawaru na guku kungi 2288 ni nyingi muno geithia thuri acio mararia matheri. Thank you very much for this discussion. We need to wake up as a nation and start looking at things from a different perspective. Muno makiria otoria jengauga bururi wa Gikuyu tukire kivoi kuma maili 6 ni ngatho nyingi muno nakoria kana ni ugakorwo uwanjani 2027 no he mundu haha wanyandikira message no nyende muno and especially a senator utwende tweno kana ni muwi arauga atirire hi Mike, great discussion. Mheshimiwa Kimani araria mavio civil servants Agikuyu maraikara na guoya na maramunyo umwe thutha woria ungi ugekirwo andu mariho na agakendeka in brackets akandikania kauga University of Nairobi
gikuno kumunyo gigekirwo ndigukiwania no akauga disaster that is spreading to all sectors gatho nyingi muno muthuri ugwetwo Mburu Mũrĩithi haya uyu nake akanjira atiriri mwagaithio muno ni mundu gwetwo ndagitari Paul Kevisho akauga mukinyire o hau uyu nake akanjira atiriri good morning Mike please do not mention my name Nikugweta but we're leaving every morning when I get to the office I do not know whether my desk or our offices will have been taken by someone else akauga Wednesday, Thursday is the day where whispers are being spread. Friday is when the letters are being given. Akawa, please help because tukiendelea venye tunaenda, you are only looking at CSs, but the people who do the actual job are the ones who are being removed. Nacio ni andu eri matoyaine no umwona ni namba ndiri na namba gwicia ni either ni ngukimumenya ndauma haha dika senator murathikiriria ndeto icio ithuĩ turarora kuria tukauga atiriri uria CS tutimoi uria ng'ania tutimoi iguku wabici ici ingi ungigwa ndeto icio irario ri uhoro rario andu acio ni andu moyo uhoro na matingeria ndeto cia kungania ni ndeto mararia marorete na makarora nima andu maraikara na hahu na heho tondu maraikara makibutagwo toguo ucio arauga Wednesday na Thursday ni ruma no Friday maroma goka ndo kuga juku igakinyanira na uhoro wa matari undarora ri university ya Nairobi ri ndonire chairman oka mweru wetagwo Professor Nangwe amukoa nango okari jeterire ri he mundu gwetwo Professor Kiama neta Kiama ka Kiama akionio ndana nginya kundu agikora thigari akimori kimareka akioma instructions una kana fiu ni uhoro wa matondu andu mana kibutwo ri hona nagio mehia na kihoto tunagota mugete na gutingikwa ati ni hindi andu mahitia muno na uhoro wa mane ngumwireta haha ngujirita no kagugite atiriri fata munene wa gwetha thirikari ri ni kugitira andu na indo ciao no ndugikorwo ati ni rire ndarikia kuruta wira ucio ri automatically ni thina nderehere ni horo ina ruo tondu andu acio matiraria na marario guto ni maraigua uria turauga na ni ni ngwenda kuga ati andu itu agiko tuikagia kura na andu maikire merutire biu aiko mundu ni akuvutwo ri ni onyo gitumi gia kuvutwo ni giki tondu gikio kira kiroko uvutwo no urafutwo tondu hihi ni uraria ruthiomi runa na tukoria atiriri kai matuika o incompetent oro riu ani andu marandikirwo riu kana andu mandikitwo tene kurathi ukifutwo kuringana uria ndaigua haha na kuringana uria ndaigua ona tauni ndaigua muhuhu ri na ungiona handu hena muthu yugaga atiriri ungiona ndogo ri he mwaki ni andu mandikitwo tene marathi makiheragio na kiuria kinene ni giki marikia kweherio ri ukona ni ngukwirite horo wa mugirito ukona uyu weherio ri no warehwo ucio ni undu wina ruo na andu itu nikio marathi makirakaraga ona makarigwo atiriri ringi ri ngujiriri ni tukakorwo no hoti wa guthie kumera ni ukahota kurugama kumera mwingi oroiga tariu kwina ruo runene uhoro wa tariu kumera uhoro wa kiama giki twamera kia UDA ri wamera ri marakurora tambirira niki urauga kenywa miaka iri niki urauga ndi ndirakwira tonyi ni ngoragwo kuo na ni nguthie ngamaririo ukona andu makurorete ta one kenyururia akwira ni oi ni ndu no nginya igwe andu magakuri niki urauga nda akuroga mathiruga mena UDA niki urauga tondu ni mena ruo kwina maundu maria twamereire na no maraikara metereire na mundu ni akuragia atiriri
Fio unogiko nwanjirire mai mutungi mugima ri no ukota ina mutungi mugima tutingikionete na ari ngirathi na kaboyo nigetha mundu amenye gato na muthiri tori mwenye ne njigwa githweri hanini ri muthiri ugaga atiriri msafiri ni alie bandarini huyo ndio msafiri leo tukagia na andu makambia kugia na guoya no ngenda kuga o to guo auga tondu ihinda ririo hori miaka iri no tugarure twanjie kuhora miaka 3 ri kana kugarure gwika atiriri ni njigua andu makirakarira deputy president muno akiuga atiriri na ni ngathikiria kanje inyuĩ atongoria ri thikiririe ground na ndakona uru akoragwo gikwira atiriri tari umuthi njenga na ndiritu ndimurie inyuĩ ni kinyu ngimwira atiriri na show yo mura president yuma njega muno ni kinyu ndigwire na mundu gutwe SK Macharia. I'm saying that because it's in public is known na SK Macharia gutumira on the same akwire show yo ri it was very good ni ya ugeigwa wakena hwaini ugikoma ni message yo giukania ni ya your boss dear boss yako immediate no ni the main boss SK and everybody knows who is my boss. My boss ni aria mahire kura kuri araikipia na nikio twira gwatiriri thikiriria boss uri arauga umuthi no nginya twikae twithikiriria uri andu maratwira na hi no menwo muno ni kuga uri andu maranjira no niguo bakoro mandumite nduke njuge guku Nairobi nio mandumite makandu makenyua wakinya Nairobi ri thiini wa Senate ri ona last time gojini okuririkana ri tugago one man one vote one shilling gacoka ngaigua andu abakinjira haha tauni atiriri angi ati hi uhoro ucio ri na niguo ndiraigua mukirwa Eldoret ati uhoro ucio ri ni wa ruriri agagikuyu kamera ni kurigwo ni uhoro mangimenya uhoro ri morie senator wa Nandi bitagwo Chatargei augaga one man one vote one shilling besa igaiwo kuringana na watu na wagithaka ngiuga tana ikipia gitariria ugithana ikipia ri population ndio ikipia registered voters 2022 ngiri ikipia west ri andu arĩa makirie kura ni andu ngiri igana rĩa 20 wathie kundu gwitwo ikipia east ri arĩa makirie kura ni andu ngiri 80,000 wathie ikipia north arĩa makirie kura ni andu ngiri 46 arĩa maikirie kura Laikipia county yothe ri registered voter arĩa maikagia kura ri ni andu 263,000 ni maikagia kura Laikipia 263 ri twina constituency ithatu wathie Thamburu ri twina aikia kura ri 99,000 mena constituency ithatu wathie kundu gwitwo Garissa ri registered voter a Garissa ri ni 201 mena constituency ithatu andu magana meri memwe constituency ithatu wathie constituency itago Rafe registered voters per 2022 ri ni andu ngiri 14 you can check nigetha tukiaria ndeto haha turaria facts na nikio ndiraciaria wathie Laikipia ri andu 263 ri mena constituency ithatu mubunge ri to assume araheo o mubunge heagwo milioni 100 uyu wacira wa Karani mundu gwitwo Sandere Korere milioni 100 Laikipia turaheo milioni 300 na andu 263,000 wathie kundu na andu 201 na Garissa ri county ri maraheo milioni 600 kundu constituency imwe na andu ngiri 33 na 500 ona guthurwo ri wathie arathio na ngiri 13 wathie kundu gwitwo Samburu ri ira turigainie ri ni andu ngiri 99 mena constituency ithatu koguo ni kuonania constituency ri ina andu ngiri 33 haria turauga one man one vote one shilling kugo mundu gwitwo acira wa Karani ri constituency ina andu 120 ri minimum tuge minimum constituency ikorwo na andu ngiri 40 nigetha wacira wa Karani yoka bunge ri agaikagia kura ithatu mundu gwitwo King'ara haha registered voter a Ruiru ni 160,000 160 agaikagia kura inya akiheo besha ri akaheo besha maita mana Laikipia West ri akaheo maita matatu iyo ni turauga one man one vote one shilling agikia kura kuria bunge tukigairwa ikondi ta thigari ri ikiheanwo kuria Laikipia ri akaheo Laikipia West ri akaheo portion maita matatu pro rata
iyo nio turauga one man one vote one shilling na ngiuga uguo andũ a Laikipia ri Njenga na mũndũ wĩtwo Ndĩritũ na Kimani ri nĩ ũrĩ Laikipia ri tiage kwetheri maikaraga kuo ndagweta population ya andũ ndinagweta Mũgĩkũyũ Charangei ene andiri ndaugaga Mũgĩkũyũ ka Mũnandi alagweta population ya andũ arĩa mekũu tondu motungata matitwaragirwo githaka mwataragirwo andũ tondu andũ nio marihaga igoti kuria turaria ri ni tiga utiga kwira andu ati ni tuguthie ati andu ari tu me Eldoret agani makuhinyirika aria me Eldoret makuga iro mbeca me Eldoret Yes, exactly. to tutiragaira mbeca Mũgĩkũyũ turagaira mundu Laikipia ri West ri Laikipia East ri Laikipia East githurano kiu kingi kirari kuo ri mubungira murakoragwo nake ri etagwo Dedi ti Mũgĩkũyũ so turaria uhoro wa mundu tirorire ona Garissa ino ndauga ri ingikaingi handu ri ni maheo to nio marariha igoti na niguo mabũrũri maria mangi developed that's what happens nigeta kungigia typhoon andu manyihanyihe moke mwena uyu ri andu mbeca mwena ucio ikongererwo. That's what we are saying. Uga pesa irumirire andu. Pesa irumirire andu ona vote ikarumirira. Na nitũigua kwina super rĩu tari twathie bunge tukamenyaga ati Kingaroka ni agututeithia ni agwikia kura inya. Na ngitira no sawa no tukamenyaga atiriri mahitia ti maraya ni mubungira tuguthurite atira ndagathurwo ringi so tutikage ona no twiki atiriri tukagiaga na kindu tari senate ni tugia kindu gitagwo delegation tuikia kura ri hungiko nominated wako uri no aikie kura on your behalf so tutige kukwira andu atiriri na ni ndrenda nigetha andu aitu mwike you can google maundu maria ndirauga google the last election 2022 registered voters even twarikuo Ngũnjiri twina Ngũnjiri haha 2020 nigetha tuke 22 ri twathia tukiraga andu one man one vote one shilling kai kuma 2022 ri na 2024 ri ni miaka igana ihitukite ni miaka iri niki turacoka kwira andu riu ni twacenjia tukuga ehe andu ni maingihite mwena uria ni mekite maraceri na miaka iri nigutuke kuri muthuri uyu ndakanege ni ati no igwira kamugwetwa agwetire ati onaga hathara riria ndi gukunyiki tondu wega ni ati ni kuhithania na Njengari deputy president mucemanagia nake ndu andu ni marakuona haha maundu macio mothe ni uraria meciria matheru muno ni mucemanagia ta senators ni mucemanagia ta atumia county ni mucemanagia ta atongoria akirima hari maundu ni muracemania ni mwaragia kimwe fitini na mwanya na kihoto mwanya ri uri gucemania ri ri hwai mwari hwai turari kai mucemanagia muhithite othe ri nduwi uhoro ukiario ri ndandika guking'ang'a-ini andu mambaga gucira tondu ni nyumba icire turatunganite ithuothe senator othe akirima kwambiria mundu ugwitwo Gathuri Murungi wa kuria Meru mundu ugwitwo mundu ugwitwo Nyutu wa Murang'a mundu ugwitwo Matinga wa kuria Nyeri mundu ugwitwo Tabitha Kiroche wa Naikuru mundu ugwitwo Murango wa kuria kundu ugwitwo Kirinyaga mundu ukuma Mofaya wa kuria kundu ugwitwo Tharakanithi mundu wa Ramu mundu ugwitwo Kamau ithuothe maseneta 12 ngiuga 12 ndauga nginya gain could nominated ogwitwo Veronica tugatungana gucira tukara nigetha tumenye atiriri turenda guthia atia tondu muracemania tigeko kile batali hada turatunganire hada kile batali no Kenya bedirana nake Kenya ndoria riri mucemanagia tandu mena kuoya Ndĩritũ kile batali ti haria mahaga marekirwo ni kurahoirwo yara mahaga marehoirwo no ni kurahoirwo kana hekaru kana neja kana ni kurugo ni muracemania reke nguhere uhoro nigetha umenye he uhoro wega ya kumenya tukiaria hindi iri ingiri ria ringi before thirikari ino riu rira twahurana na thirikari ria ya Raila ya handshake ri ni twatunganaga tugatungana rimwe birthday ni akumenya koguo ri ni tukakuga handi tunganire matiugaga koguo ri kwibanga tukoda kuigua atiriri ni muracemania turacemania okay atari mwecimu wa Kimani wa Ngũnjiri uruguru na inyo murakiuga ate riu ri ruguru ri kwi maundu meri wa mbere ri umenye Naikuru ri itaragwo ta county ya county 10 cia Gikuyu cia Kirima
Kati gwetarago Niguo. ni county 10. Tando waka the population ya andu ituri. We are about 72%. Marari batwaragia. No njuge atiriri. Ithue kuria ri tutie na problem. Turashira wega na ndundura wa mbere witu kuria twendaga muno ni thayo. Tiga andu acio maumite guku matokoretio ni kijuri mari andu atano. Magathie kuria Eldoret kuthi coincide. Kugate ni mahitia deputy president kugate one man one vote one shilling. Maoka coincide witu. Ane ngoto moyo senator. Era kio Julia daika mshamani uri wakenera ikipia. Ageta gikukira yenda mathi macira ya ikipia mahure gacagua. No matigoke gwitu tondu gwitu ithuĩ twina thayo na president na twina thayo na deputy wake. Maikare meki me hamwe. Ukameka mageka atia. Tutorago tutue gwikia mahiga. No tukamenya gwikia mahiga muthenya umwe. Reka itwikare twina thayo. Andu aruguru. Tondu ithuĩ ri twananjagatha. Ndũĩ njagatha nditaragĩrwo rũa-inĩ. Nditaragĩrwo nyama-inĩ. Kana nyama ĩyo ĩtagwo mũkua tũu. Ithuĩ tũrĩ nyama ĩtagwo mũkua tũu. Because kwathogorana na gũkũ mwathondekete mũcemanio na kũu. Ate? Kwĩ mũcemanio ũngĩ kwa Eldoret ũtoĩ? Titoĩ. Aca. Ũcio ũngĩ ũcio mũcemanio. Ndagĩkwo kĩracemania na kũu rĩ. Ndũkora tarĩ fitina. Rĩrĩa mũracemania ithaka kwĩ mbara rĩ. Kwĩ mĩcemanio kagwo rũgũrũ we ũtoĩ? Yahotekeka. Ndio nĩ kũnene mũno rũgũrũ kuga rũgũrũ rĩ. Ndunauga Nakuru county. Nakuru county twari ũhoro wa Nakuru twari ũhoro wĩgiĩ Eldoret kũrĩa nĩ ũndũ wa Wazuguri kũrĩa Gĩkũyũ twauga kũrĩa matũra marĩa Mũgĩkũyũ arĩ rĩ. Nĩ gwĩka mũcemanio tondũ nĩ njigua we nĩwe mũkoragwo mũrĩ atongoria athuri. Tipo igua tũrĩa atongoria athuri the chairman wa Gĩkũyũ kĩa Rift Valley kuma na manga gũthiĩ ũguo nginya kĩrĩa no nĩ oĩ rĩrĩa ndamatwarĩte kwa mũnene kuma na manga gĩtuĩkana nginya Pokot nginya Samburu Gĩkũyũ ngiri cigana rĩrĩa kwarĩ kũhiũ tũkĩhũra tũgĩtua cira tũgũthiĩ na Ruto nĩ ndamatwarĩte Sigoi Gĩkũyũ ngiri cigana kwa mũnene kwa deputy president hĩndĩ deputy president hĩndĩ ĩyo Sigoi Sigoi koguo tũgwĩtaga Sigoi one ngurubu ĩyo yakwa ona ũmũthĩ ĩtũraga ĩrĩ oho ũmũthĩ na no tũcemanagia na no tware kwa mũnene twacemania nake turacira no na andũ aya angĩ karĩgi nĩ tũcemanagia Rift Valley tũgacira nĩ tũrĩ structure citũ mũthia kwa namba ĩmwe mũrĩga gũthiĩ kwa namba ĩmwe kũu ndiĩ kana ndiĩ mũcingo kũu nungaga atĩa niĩ rĩ haha ndĩ mũndũ wa kuga kĩhoto kĩrĩa kĩho atĩ maũndũ marĩa meho gũtirathi wega ngwĩre atĩrĩrĩ ndangenywe haha no mwaka twĩbange seneta tũthiĩ tũbange maũndũ tũke wega wagweta ũndũ ndĩrenda gũkuongerera kaũndũ ũtekũgwetete Gamure na constituency wauga na county cina andũ anyinyi rĩ nituge constituency thigari yatuirwo iheanagwo na namba by constituency ogo nĩ 20 mahena 20 kana 27 by constituency Gamure ya mwisho na kũrĩa rĩ ĩrĩa na MP mutumia rĩ urabwibwire population yao rĩ magituika maheo 20 GSO 20 Police 20 AP 20 jeshi National Service 20 makeheo gweri constituency okana county oyothe ri magatuika thigari na thigari ko yes eta ndo othe ri ni makandikwo ki ni mandikwo police ni mandikwo GSO betagwo birithi birithi ni mandikwo birithi you see uyo ni utauga atiriri let's go by population na ya ndu muthuri uga wega muno you see tutirauga horo wa population ni heo besha one man one vote one shilling tirorire ni andu na ti namba to namba no ikoro inene muno no tuuga ati we wahurire kura ri we one man one vote one shilling hagatonya dipu atiriri we wahurire kura tuto dina population ya ciana we wahurire kura tugacoka thi handu atuke population ri tugacoka thi biu registered voters yes registered voters niki gikugiria jenga we wahura kura nawe nani twahura kura tuge wahura kura tuge ciothe kura icio kangirira tu ituike eri ni heo thumuni wewe weci ingigire na thumuni why niki kihoto kiega gitekuonekana ha hena muhategane
hena mwateni utari mwega riu njuge ati mathina mau maitu mothe na igutikana senator maitu mothe nyumba itu itikire tuikare thi tuiguithanie yabagira kamono na kare thongo Gachagua ucio wiho niwe witu for now niwe second command no mumenye atiriri he maundu atangirwa na mo directly tondu igukore Gachagua nyingi ta munene wake atwetu wende no aguteithia munene wake ku implement ke Kuringana na katiba no ne ikare na ugi mundu anaru mune nyoka njiru ona akanyamuka irwa gakate mukwa muirwa gakate akaruga tuikare na ugi na tandu gikuyu hiuri nyumba guku ndathie na ndathie mathiko maundu ndathie na hinde Kiambu ndathie na guku ndarora nyumba cia guku githie na thika nyumba ihana nyeki kuhandwo ndaro icio ciothe ni gikuyu ndathie uguo ndona migunda mega ya kahua migunda mithaka indo thaka na kuu Kiambu kwanyu ndathie ndona kundu guthaka indo cianyu ciothe mwaitirira he mundu na mwena namba na mwena indo cianyu ikagorwo no eno we muthenya umwe nginya umwe tutitwo hakikisha ila ndo maregete kuriha nyumba 207 yakwa ngui wandirikana ndwe nyumba icio nginya imwe thiti cia coka nginya umuthi riu ri ni twakeneana nyumba cianyu na indo cianyu na kawa kanyu na indo cianyu ri cigacokio atia na igacokererio no why are we not calculating ati angikorwo senator witu ena hinya wa maru no riu ri gikiuga ta urena mwiri ucio munene no ni mundu ta giki wa ihura gitu kena hinya ari biu jengari nikina mirire senator aisha iguru no cio ngai aisha iguru tuthi kwa turekate twabate twetekanirie uguo ni party yaku na kuina moguo tawango wa makeli uria ava magana ikarire mundu wenda kuga nguwe andu tukuwe andu tugukinye nigeta andu wina hinya ndiganya kuga na thio tukinyane uguo nigetha ri twothe ukinya turekate mwiko gicoka akiuga ati kwi bara yuka kuguna na manama ndiramwire no bara tungimetarira wega yukite kuguna jenga ya America urakana muno nuraona andu akuna kina kireka ati nure yurithie niki urathomire undu-ini ucio gitukuti undu urathomire munene muno he mundu urathomire ona uracenjia ona yu no kwambiriria riu tugacoka kumwe ati anga ucio ucio rwanga kijenga na kwambia gucenjia nginya murire na maundu urathomire macukari maki nikikira tumaundu ta ujenga gukungira itukara nginya data no ndeke mujikedia koguo ri ndauga nino naugethete hena kimenyithia kaiguru ni guthie right now ina nuthu kimenyithia kaiguru ni guthie thaici 1 man 1 shilling is the way to go. Deputy President, stay there. Ogakawa, good morning Mike, kindly don't mention my name, kindly. Even in education, Murang'a University is in Murang'a, but Wakikuyu have no say there. The learned men and women from Murang'a cannot get opportunity to teach or lead in that university. Please do an analysis of all universities in Kenya, and you will find that it's only in Central where Wenyejis are beggars. We are crying. Good morning, Jega. Imagine we have been casuals at NPSC for the last 5 years. Suddenly, last month, tulisimamishwa without any notice. Nigo kuhana. Tuikiria soke kaida tariko nene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ SMS imwe athuri ndathoma haha nĩ iratũma ndĩũrie ciũria nyingĩ mũno na ngwĩciria nĩ tũgũkinya handũ nyingĩ tũke tũikare o haha twanjie rĩu gwĩtana tũkĩũranagia atĩrĩrĩ tũrathiĩ kũ ta bũrũri na ta rũrĩrĩ mũno makĩria niĩ nĩ njaragia ũhoro wa bũrũri wa Gĩkũyũ tondũ nĩkĩo ndĩraria na nĩo ndĩrarĩria akauga Mũrĩega Njenga, I'm a retired KDF senior sergeant, ndikwenda kwĩgweta rĩtwa ka pension gatikarũgamio. Akauga Njenga nĩ mũkuona maingĩ nĩ mũraiguire NOS nĩ mekwambĩrĩria gũthomithio ũhoro wa arms. Akauga nĩ mũĩ nĩkĩ, akauga mũgĩcarie na akauga by the way kwĩna recruitment ya NOS next week, nĩkĩ gĩatũma mandĩkwo na ihenya ũguo. Akauga by next year nĩ mũkuona maingĩ mũno magĩcenjia jeshi-inĩ.
na muno makeria hari gikuyu uyu akauga I'm Gen Z, those leaders are talking how the ground is. I mean Kimani Gojiri na Kenywa akauga keep it up. Jega na Derito, mimi ni Gen Z na uambie waheshimiwa show yo mode iko top sana. Nimependa Dennis kuma kuma Muranga na Gege mathi na mbere makiandikaga njabahera nigo thigicithomaga ore iraigira turekeire utiri hari woiga no woire agikuyu okimatwara kwa deputy president Sugoi mbere ya githurano na mugikimaiguithia urare mwoneke kuya gikuyu okiurengi umatware oku Sugoi president itaki tuna pandi president ayagagiria agoya message ciakwa ngumatwara akiri ukimuhurira ijuka kwa kweli ukimuhurira thimu no ko president katutige kwa lioro wake muno woiga atiriri no nginya ugetikira na ithu tugautindika o hauga na kayo kanene TV ni no uga atiriri ukioya agikuyu guciria mwari mwana wa inaina ona nginya professor guciria riho uri professor kugo ajoro mari hamwe nginya professor oni date tu no dai mihango hengi ngikira professor wege itumitiganite of course no itumi to nakeru okana ni ndari inoro tuko mugithie gwake muri arume mwene thuri kido mwene kido andu giricigana girithano twathia girithatu no twikinya kuwe twathia girithano nake muthinjira nguririkana ngiono nginya mbica na mukimuhumba mathaga niki giki kiraraga wiki oro uguo niguo maundu ma wariria kimuriri uyu mure ugithikiririe ne wakwara ndakureheire maraiga o hindi wari deputy president the president nundu muritu gweka kimani nundu muritu muno makiria tandu riri wairuragi ukagwa kure kana kwa jengari numatoka tukotwaritie na jenga ndimwe jenga ni biroka na nigukonde nage ni maiga nona atoka kwaririo ndu muna kana tiguo no ri uri ndikikuwa andu ndware kwijenga kana we tutambite kwaria ki ndiroka uhusiano ucio wa kwaria ucio ri hatire tandu riri siasa iniri gutienda go mundu mugi mundu mobaraisa na mundu independent mundu maigana matatu matiendekanaga siasa ri kwi maundu maria ciendagirwo andu aria mendaga 47 rules of power aria makwaicirie renga magathi uthio thome kabuku kau umatigana kuuthie weke ate uthie kuri guthia no me kama ikugucanya na korogire vo misoro uria muhio potaitesi misoro uria muhio ende gwikia kanwa uhorie no ndire hathara komweri ni ndera kuga okay aikoke mandagi hotari no ukihota gwika wira ucio wekite ito hindi ukwari kuritu gukira ri hindi ni thomaki mwethaga deputy president na no wagi kono agitwara ndi president gutingiotekeka kimani riu ri no kwotokeke hihi ndagika ya mwisho no ndagika ya mwisho ri ni ndije nayo tona ni gakorwo ndipangite maundu make maundu makwa o maundu maku urenda kuga atiri ngoro yaku ni athamire ngoro yakwa ni athamire ngoro yakwa ni athatire atona koni mwana ndetha ndingiona riu wakwa ni athatire horo ucio githira no ne twatukia betrayed ure twakunya of course ona imura akiuga mukari akimania ngojire gakoyoira niki maranjite ndamenya ni ndikwenda wira no itigo wira ndero we ntu gwethera wira kone twemenyire uria waugaga ndukonge akorirwo gwi kwega riu ni tugwetha ndamenya cha muranjethera wira mujakirie bare ndi agency oliwo ni jenzino kwa kwari ndina ciana ciakwa cienda we dadi kwari mate kwade kona kanyama kapete chenje itu wako etongi gwa wandirirwo utucoke tugugita utuhe iraire riu ni reka nguri atiriri ndiari ruwi maithinga no wihite ndiari ruwi no wihite ni na ndiathire ruwi nigetha thie secondary ndathire ruwi nigetha nginye kwango kingi na aria nginyite riu ni njui kikwa gikura muri ucoka na gitina na akiri coka gitina iria cia wisdom. I'm a man of wisdom. No me wera muhita na mwana ni utamure ndira kangwire uri ni kangwire na udore nduiria na udore miaka iri ndire gwira riu ni ayo wera thie kuri agency maumerire matiheo wira matioka kungeithia ati ndiraheirwo wira ri matiheo wira no biashara hapo ni biashara ri biashara no twariririe no sure wajiko wakwa ngujiri wakwa na ciana ingi ni wira ireka ate wira ya wothe ndarutire ni nginya ciana cia gutire
na timata thima tanero kuri occasion kuma ratwara ngero atiri mwana ucio waku ni tungimuhete wira but he so qualification yake iguru muno overqualified niki tado na degree igere na masters igere ekite law international eka masters Australia Switzerland ati yuko ni kugwa kugate no gakora ati maragira family yao mundu akandika umwagero ati rimwe ni mundu ndikona kumugata na no munene tutigota gukuhe wira na tuhe hi mwana waku wira ngimena that's fine no ri wori urona mundu arahe mwari akahe muthuriwe akahe kasini akahe girlfriend akahe boyfriend mundu maado ni mararora nikio na jenga gutari na wigiririku mwega mundu majenga ni mararora we no na andu amaraji hau na mageka ati makaje no kama igwa wathi university tare uri ayete mushimani wa university kode ari advice adama mu advice ya itube ma mu hendirie wathi je shira na ciana cia university no na gishono ko kira kira riku kai gishono ko kiuru muno makeria very bad we need advisors athuri ta idwe na wejenga na tuli athuri idwe na kenywa tutigia vice president ya tonya maundu ni matariki matari mega nikio tukwaria kahoro no guroria kana ni macimaragia na deputy president ena nyumba cira wa nyumba yako wabio cirirwo nyumba he ari ori kinya kurutwo nja na nja kungiha muno tugutiga wa nyumba twambe tumeki tumeja ugu nugo cira mwega ukawona wega ri wega itugwire ri agikorwo ni matingithoma na ithomo riri titwe na riori let me tell you utiringe tugathoma deputy president turamwiro president witu hari undu atuonirie mwega muno ati gucokaniriria andu ona opposition ona azimio na andu aria angi othe moke thirikari-ini nitucokaniririe twakihingurirwo njira ona akende bitiri ndethe andu aria angi ethe akaronzo ethe amatiani ethe andu aria angi atume andu kuna andu to niguo turonio twike atia tugie na uiguano uri mugima ucio niguo iguano no riu thino na witu wihori watu ekari withu ati ni tugucemania ri kenywa ri watwite tucemanie gwake tukaga kabujona na gucira iyo ni issue kenywa ona hata kurwo thu kenywa niki ureka urenda andu acio ni ndu aki niki murajia urete jenga we na munene witu ya hari muciraga ha tugakena na kenywa nani no njuge atiriri when we kira application you share no mugiku no korwo wa Kiambu hapana when we kira application acha ukorwo wa kuria Kenya acha we kenywa no kira ukorwo wa kuria Ikipia acha ni maito mirite gatundu baba umitenyiri magicemania na ithe magicererwo na ikuru na ningi cererwo ku gicererwo ku so nobody did application no gikaiwa mundu ari horo wa ukabira umuigi no epio tandu ni ngai turahurana nake jenga agutule mugikuyu wikara Kiambu wikaraga Kieni aria ngi ogo ni turukana marikara kore marikara ogo ni andu twale marikara ku ogo ni Kamba-ini marikaraga ku gitigai wekire oguo ngai turakirwa niki na ukabira heka undu tugikiria ukwenda kwaria da au akauga atiriri we are known to covet for top jobs CSs PSs and presidency akauga they have noted that tunapewa viti kubwa za juu kule chini sigo kasiheretio uguo nima tondu mundu ni akaga atiriri na mwiko uga atiriri mundu ndaitagwo ni nyama iria ikanua aitagwo ni iria ithani arorete iria ithani akaga kubanga wega no ikanua ikamwita arorete iria ithani no kire ndenda kuga ni atiriri na niguo tubatire uko tugithoma na hau ni ndenda muno tutikariganirwo urumwe witu niguo hinya witu tene ri ndaigua shushu akinjira atiriri abati mboco ya gwatheri ni kwenyura ya nyura nago ni haithu ruriri tondu ithu ndithu tuganiria muno tondu tugikwa twi kindu kimwe ri gutiri kindu tangiona tondu ni ma ithuothe no tuhote tutige dige kuga ati mundu gwitwo Kimani haha hakite muhu nani ndina thiriga ngona ta ndi mwega muno makiria hihi ni tuko twi kindu kimwe tondu umuthi Kimani ukunduta rubora rucio gakuruta ruki tondu uguo niguo tubaititeire ukorwo tugitwarana twi kindu kimwe tondu ni wega atia andu a nyumba imwe
magicira me kindu kimwe na ni wauga wega muno ngujiga uga atiriri ati ya muhirigeri gukari ya nyumba ya baega tigano nayo yes wathikiriria bururi uyu ri ithu ni nditũikanirie ciugo muno wathikiriria ni ngahoya na ngoria tucemanie ithuothe ta nyumba tucemanie twaranirie na ni nguthaitha Deputy President etane ete andu othe ambiririe uri ithu tucemanagia senator ete abunge othe tuke twaranirie tondu kwaraniria ni kwendana na kire marume ni kigariure andu maranirie tondu niki kingiko gikinene president na mundu gwitwo ngojini wega mheshimiwa auga atiriri president ni atuonetie ati kirivyo giatumire tuhure uhuru witu ri ni tugietha kura cia mundu gwitwo Ruto tubitu tugatwe na Ruto nake uhuru agatwira twina mundu gwitwo Raila ithu tukiuga ye tugithi mwana uyu no riu ri Raila ne cokete akoywo ona ira ri ndronire akihurirwo irefe muno niwe turatuma kuria athirikari ta EU chairman na hau ni hodi tondi mu Kenya na ngi hau ni hodi ngukwira ho tariria marahanyuka marathon mundu gwitwo Faith ngoragwo njugiririe muno Faith tukugiriria nuna kuri uguo ri ithu ta nyumba ri nitwagire kwiyuria tondu ni thia kanitha wa Catholic ri nimenyaga atiriri ni ndi wa mwaki uria ngoragwo ndi waguo ndauma mwaki ri tugathie thiini wa kanitha tuma kanitha ri tugathie thiini wa parish twathie thiini wa parish ri tugathie thiini wa diocese tutari turoka diocese ino gwetwo Kenya ri ithu ya Gikuyu ri turi a mwaki witu dina ririko dina riru niyo nene ukanyitene parish nyingi igatuika dina ri riu tukogorga atiriri ithu ri na niho ndenda kuhoya andu aitu a nyumba ngamahoya ndamuthaitha ndamutanukira nguo ati twarie twi kindu kimwe tondu mundu ugwitwo Raila ri arahoire ona ata supportete thirikari kuona minister ararehire ni ndu wa urumwe ari kwaria andu othe kuma mwena uria akoragwo gutiri mundu rathia mugaru ko arare na kiama na andu me thutha wake ona mundu uragereria guthii kando hanini ri ni urengo no ni aracokire ndiramuthikiririe akiuga iyo niyo njira na twitikire ati mundu uria thaici ri munene muno thiini wa Gikuyu ri ungi ta andu othe ri utakurio kiuria ri ni mundu gwitwo Deputy President na nikio ndiramuthaithanie etane atuite ithuothe uri hana ta utaramu support uri umusupportaga ithuothe twitwo tondu ithuothe ne ya urauga ndauga atiriri mutongoria wothe muthure Gikuyu-ini kuma Ramu guka Kiambu guthie Laikipia guthie nginya kuri Eldoret Mugikuyu muthure ithuothe twitwo tuikare thi turania atiriri niha mbugi yarekeirie muriha tondu gutiri undu utangiario na wetherwo kihonia tondu tungiga kwaria ri tunyaga ni uguo tamaiya theru ri reke ngwire tukona namba citu ikiaga bata Raila akoretwo thirikari ciothe kwamiriria mundu gwitwo Moi ari NDP ni undu wa andu makoragwo me unity akoragwo na kiama na akorwo na andu ake thutha wake agathie nao hari athie agithie thirikari ya Moi ni undu wa unity akiuma hau agioka thirikari ya mundu gwitwo Kibaki agioka thirikari ya mundu gwitwo Uhuru ino turehitaga na irema na njui ni ukuririkana we turehitaga na irema na njui tukiugaga ithuĩ tutigetikira okay tutumagirwo urwe turehita tukiuga tutigetikira ni kurathi atiriri ona kurathi undu munene gukira uria ndonete nie tondu ni uria ndonire ri ona kunya kwa Uhuru no kugeithania geithanitie
ona ndaheanite minister no ruo wa watumia no ruo wa watumia rungioka ri sito ngoma cia kari uruonie mugongo ndukaruonie maitho mutia hovekire mukigwithia nginya bibia noririkanaga bibia noririkanaga twari o haha ino ndaugire yes ni ndaugire yes ndio ya bibia ona behahari no jokere ona igicokia hano uguo ri ndimifinge. So on this perspective, uhoro wa one man one vote, to heago constituency 70. Na constituency 70 makaima kudugo gwitwo riri. Handu hari hagwitwo Kieni. Kieni population kuria kwanyu ri. Agacoka tukaheo ithuĩ Laikipia, tukaheo emwe. Tũngĩheirwo emwe. Ingĩkirwo karabati nĩ njega. Hau ni hau ndamireka ni undu wa hau ni hakwa. No riu ingĩkora uguo no metekere. Na 70 ndigĩmetekera no nginya tumeke karabati yuki uria turenda. Nigetha one man one vote no turauga ri. Ingire tukorwo twiho no rere to nĩ twereke kũrĩkia cira wa mwega wa mũru kotangereka tũrĩkania na nguo tũke kũrĩa tũrĩkanie hena nyamũ ũiga ũrũmwe twacokia ngatho nĩ ũhoro ũcio no rĩrĩ Kinyua nĩ ugĩte nyamũ ĩretwo Aberdare East Coalition nĩ ugĩte nyamũ ta ĩyo nĩ ugĩte atĩ inyuĩ andũ a Laikipia na Nyandarua na Naikuru kwaya no korwo ndoi ati muroiga atiriri kiri ati Aberdare mumionaga mwena kuria uguo ati murenda kwenyitana uguo muyamurania na Gikuyu haya no igutera tutacio ndatiende ambiririo ndamigwite uguo no ina ndirarega na ti njuru no ikuo ndati njuru ndirarega nie ndimigwite ndiyo kan ndirenda confirm no ndirauga ni njuru ndauga atiriri ugithikiriria ndauga atiriri kathorekire njui andu makao mwaki muma mwakire magathie kanitha muma kanitha ri magathondeka kanitha mwaki gathondeka kanitha ri gathondeka parish ona ndina nganja ona mangitungana matungane andu maretwo Aberdare East Aberdare West no ithuothe tuko turaria atiriri tandu akirima ndagika ya mwisho andu mashire ona ta ikumi no mashire kwao na ikipe mashire kwao andu anyiri mashire kwao no twacoka twacemania kio ni ndirauga deputy president no age gukorwo ari wa ikipe age gukorwo ari wa andu a Laikipia andu adwa meru uguo ndende adu mashira kuri na ndio kudirikana ona economic forum ile tokoro na cio ri mwashira kwanyu na Ikuru tukashira gwitũ Laikipia no tugacoka ithuothe tukerana atiriri na tiuru ati andu a meru mashire andu a Nyeri mashire andu a Murang'a mashire andu a Kiambu mashire no ithuothe ri turicira ta kindu kimwe tondu maundu ma Kiambu ri makwari horo wa kahua nuko ri thina muno ni andu a Laikipia ri tutiriari horo wa kahua na tutiriari horo wa macani tutiriari horo wa ng'ombe na iria na guthinio ni njogu niguo twitikirie twarie ndeto citu no ndeke ya mwisho ri ithuothe twarie ta ruriri okay tutanatiri hari we auga ngora yaku ni njuru na ndure mukenu no andu maroria atiriri 47.4% twatigaria miaka ingi itatu mukwirorera oro uguo nyama ikirio kana mugwikate ni uri ya magori uguo niguo mungicoka kuria Gikuyu waya muragweta ri makamuria atiriri tutigiriei 47.4% ya twikira atia mukamacokeria atia tikuga tutiraria ni turaria na toga ni turaria ri he maundu maria turabanga ta mundu aigua tukiuga ati njira itu ria njega tungigera ri tugia na kiamba gitu na tandu central gwitu ya manyingiri o toria azimio yekire ri azimio gitisia manyingi ciukite hamwe ni tugucokane tandu o mundu ena kiama kaguiga yake yakwita ni tugukinya tuga ati ciama ici ciothe cia kirima tucokaniririe tuthondeke urumwe bitu ta azimio nigetha tu front candidate kana tu front kwa tuguthie na this time ni hingo ya kuruta nguo uthiro yogethambe yani we have to make a decision ila tukumeka nigetha ri to protect our civil servant to protect ciana citu to protect migunda itu inu uri ani wega mundu gukorwo na opposition ta une kuga jenga ndukamugutira gutie kundu gutwarwo no ni ugithe kugweta uguo wike amaine giki kihori uguo ri ugathitwo inu gutunywa project anga ni ugwika atia ni gutunywa giti kia bunge anga ni gutunywa giti kia senate uguthi ukirago maundu macio ukaheka atia ukahorera ugathinathi no ugikorwo independent biuri reka ngwire na injurie gikuo gia thii mundu wega kwene ndomaga tandu ekaga gwagistoro all the time
itikinyaga mwana wa gukorwo ethiite kwa mama ekana gwa kiria ngwaci yake no ihoragia mwaki o ngwaci kwa mutumia ge eno eno waihora ngwaci yake no irahoria mwaki no ciake itirahoria ki itirahoria mwaki ya mwana we thimo gitu cioi nike kagiria turugame tuge tutina problem ithuĩ na tutina problem na deputy president na president tutina problem nake no tuiguithanirie ati haha tugie na kiama na tuthie hamwe ni tukamenya kwa tugathie coalition angikorwo rira ne guka ona riu ri ciaca ici jengari na no igo kurigithia ni riri ironekana turabundithia andu atiriri kuhura thirikari ri ni wega muno to ni ogwitwo no gairo mugate no atuika veri no yo ri na wikia kura 47 ri uthike ndo geka atia okorwo imukwa tu uga ni twali horo aki Lero turekeria hau twali horo le wama na yuri andu atiriri mahe deputy president giteo that within the constitution ule andu angi mangienda eke ndaigure mundu gutwahe naka wa gaseke kanga organizing wa kama kia matha tuthiete handu akauga atiriri Gachagua neume ndiamure ume athiku ucio tumundu ramenya kurathi tuheane giteo ni andu endo reti giteo ni ugo mararugamire marauga Gachagua ni witu ucio okoragwo wikuo ri ndaramateithia na ndirauga atiriri na cio cio twatwarire deputy he mugunda Nyakenywa women group tukirikia mweshwa Nyakenywa women group mugunda wao ekaite maturete matunyetwo mugunda ucio indo icio twera kuiguithaniria na tuthi hamwe ni icokio ciageri na tukorwo tukiaria twina thayo na tuhe deputy gitio niwe iguru asante na inywe ndimucokerie ngatho ni ndona riu ndeto ndithitiga guka ndithiciragirwo ona ndireirwo ni gwiciria ndikumenyaga wikuo ndiciria ngenda ka gukimwo no rutonda mina wikuo no yaro makaro mwana ni tho ciakwa mwathani uhoya uragire tu ndaigumana honorable senator Muthuriti John Kimwe na senator netagwo Nderitu ni uyuko etagwo Nderitu Nigarana senator kuria mwana wa Laikipia na ningi tumana mwashimwa Kimani wa Ngonjiri turoigire Kimani tuguteithia nginya utwike kindu ni twehitite na njega tuguteithia nginya utwike kindu ona kira kiangenia ni atiriri urume ucio kumbe ukoragwo na guumite nyiri ikora guumite tukaka mashuru tukona irimu nani kumatha inya nginya thaa thita cio tukumuthira muthenya mwega na tikaturera andu mathie makahanda miti na matunda asante handa tu ya kumitu ni ngatho nyingi muno athuri ni twacokia ngatho muno ndanthikiriria ni ndaigua ta hihi ringi mucemanagia na mundu gwitwo deputy president ithui kuma twaiga kiriri mbethi tutimwiriga mukimugeithie mumugeithie muno na ngeithi citu na mumwire atiriri ati turagerire handu na ni deputy president turamutuma kuriwe mumwire atiriri turagerire handu turaigua hakiinwo atiriri ati muturi ugu turaica ngararaica turatura naruaica ngararaica mukaguo ni aciaraica ngararaica ciarithio ni irimu ica ngararaica tuthire nduke tugukinyiria hau mutindie thayo ungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.